good morning. It is a TBT, a Feel Good Thursday, the 4th of December 2025. A very good morning. Dere hoka nyoraire wega na waro hoka wega Ngai ni akumenyereire. Ithuĩ tũrĩega Ngai ni atumenyereire. Niĩ hakwa niĩ ndĩ nyina wa Njoroge nĩ ndarĩte wega. Ngai akanyende na ti kwagĩrĩra kanjiguĩra tha. Mũthenya wa ũmũthĩ akahe mĩhũmũ nĩ ndarahoka ndĩ mwega. Ndekora ndĩ na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa Ngai kũnjiguĩra tha. Amen. Ngai wako tondũ ningĩ no anyenda akanjĩra mũthoni we nĩ ũrauga nĩ ũherete nĩ ndakuhera mehia maku mothe na makĩria nĩ ndĩrahoya Ngai ahe favor na gwĩtĩkĩra kwa mũthenya wa ũmũthĩ na thikũ icio itigarĩte cia kiumia gĩkĩ twĩ kiumia kĩa mbere kĩa December. I tell you now December is here with us, the last month of 2025, and all the glory be to God. Na makĩria Ngai agatwenda makĩria take imagine Ngai nĩ atuhete mamilioni na mamilioni ma athikĩrĩria aitũ. Very true. Miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi. Thank you so much. Na makĩria arĩa mendete kamemene kayo ka mũingĩ na arĩa mendete tabarĩra ya gũcanjamũka 20014. A very good morning. Kameme FM official fan page on Facebook na wacheki millions and millions on silent listeners. Diaspora, how are you doing? A very good morning. Karibu sana idhaa ya bere. Yes. Idhaa ya bere tukora tukanywa chai. Yota kuhuha ihoni ne jugu akore atumia mahota kuhuha ihoni. Ke huhe birigi. Idhaa diareithirie. Sorry. Yeah. Idhaa ya bere ne to shabania. Idhaa ya kere. Jo ra Ya ko vi. Oi. Oh gao. Oh. Petra uwe kakenyamo. Petra haba. Medagaria. Jaraya Ko original. Premium original. Yeah, extra. Super extra. Ya kameme. Kayo kambo ige. Tuendelee ama tusiendelee? Let me tell you. Na togo twarana na Njoroge nginya racire handa wega tha inyanya. Nĩkĩo Ngai nĩ gũtũhe thayũ. Thengio mani ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na gũtwenda. Gũtũhe nginya hakiri reciria ũrĩa kwagĩrĩire. Na gũtũhe hakiri kecirĩria andũ aingĩ. Hakiri rahe andũ content. Abatiga, wait. Niĩ njĩtagwo nyina wa Njoroge. Ũcio ithu wa meme. Ndokire gũkũ tene take. Ithu wa meme ndĩrethaga na kwenda kĩ? Reha mbirũ. Anjũko ndũgeithagia. Hena mũndũ ndĩrenda tũkore. Reha ngai mbirũ icio. Hana kioski ndĩrenda tũmomore. Mogi mko. Kioski ya momoro mode. Thaisi reha ngai mbirũ. Ega tũrĩhe mbirũ. Cia gũkũ Kameme 7-star hotel kayo ka mũingĩ. Yes. Nĩgetha rĩu tũkĩmomore kioski. Ĩno nĩ 7-star. Ya arĩa marĩ ya mbia cia Wanjikũ. 7-star nĩ mũkaho ngĩikara ũrĩa ũrenda. Tigũthinĩkanio kona. Tũkwanjĩrĩria na kũrĩa chapo. Nĩ tũrĩa chapo. Chapo njega. Cirugĩtwo na mũtu extra premium Super original. extra premium. Ta Kameme. Na gweterera Njorua original. Na chapo nĩ cia Raha premium. Yes. Shai. Goja iko hiyo inaenda wapi? Oi. Kameharibika hiyo ikaekelewa pale. Wajaraga. LNT. Aisha. I don't know. Mwakiraira wega. Ĩĩ tũtionete toro. Niĩ ndĩ toro rĩ. Ũrĩa mũndũ aiguaga ũtukũ.
Oria mundu aiguaga utuku. Ndokira niwe munene ndari bururi. Haya. Munene ndari guku. Ndiwe. Munene thaisi EU. Ndiwe kana US kana UK. No tukoretwo twi busy. Meme tukibanga kaife. Na macai. Macai no nginya ukihagirwo andu manyue. Riu munene agithire. Ni aratigire ona akihagira wake Washington. Kora itone sai. Ne kwagira ne gusama. Masari no ma LNT. Munene agethi Washington ri. Ne aratigire hagira wake. Aigatia. Aratigire arera masifo. Mothe the bururi mugima. O sifo ne araheo laptop. Gai. Sifo aragathe kwa laptop. Acoka rauga atiriri Sifo ayo laptop nigetha mathina maya makoragwo kuo maborithi gutire ikiuga atene itire maguta ri ni akuheana ngari electric 3,000. Acoka aromboka jaji gerire sai araingira ndege kona thitima thitima ekuo gukira maguta thitima ekuo nio nyingi biu na ira ithi thitima ira ithi ona borithi cia tu mahurira borithi ri amiri wa weru matire koragia kiria rete pesa ya mafuta mane koragia na power bank akaga kitu kana esa simikia anywhere uko na power bank haya tuendelee mkora gira sai ucio mwathani Washington DC yegethi thabari njega turamuhera araria maundu mega kuma tukonie nigo twendia aratwendia ni undu wa upcoming ingemi. That's nice. Riu nacio ni twire cokete kumuka ri tutionete toro igwete kuria mbere ri ni twacokire kumenya kiria giatumire tucindwo ithuĩ twina karis tuiywo twina karis muman guitar witu kumbe returning officer aria matumitwo ri aria matumitwo makarugamirire ithurano citu riu cia DP magurirwo njohi bathire kunyua tumoi mathire tubanda tu twa hau mbere magetirio muzinga na uguo niguo turainukire uguo niguo turaiyirwo bata andu makiri muoyo no turi hau tuikarite uguo tugicira riu what not nie ndacomoka nyumba utuko nguigua inegene gucothereria ndirica-ini ri hena mukawa he mukawa ronerwo muno hena mukawa wi haria mbere ukoragwo na gathuri keho kendagia ngathiti gathuri keho karaihu gakuru gatirorio mukawa next ri wendagia cai cai unyuagwo ni ngia na mabara mukawa ucio uihuraga piu ukiambia cai aria mawendete aria matendete riu nao ri kwina andu menda kuhingura mukawa wao no ni uramagia tondu wira wao ri gutiri kindu kiao meikagira maiyaga idea for example ukaigua maigua ni murahagira cai ri makambia kuhagira wao maigua magesa maigua mwena magesa ri makambia kuhagira magesa mao mwanjia gukatika mwambia koroga ite iguru ri makambia kugeria gwikira miniskirt mwarehe magesa makarehe mao o mukawa-ini ucio wao mwarehe njorua makahanga ciao bayana thirikari ona gwiciria ndamarora ri ndi iguru ri ni arihe ni thirikari ndakoreho ni gakiaski ga thirikari ni kibanda gia thirikari kiu ndakirora wega mtumishi kodi tondu ukiruma atia cai uranyotora andu mamilioni ucio githe ti wiru na maracoka marokire mariana nina kira kiramakagia ndamarora ri ndona atari AI tondu wa marora othe ri hena atumia na athuri no kora ni maracenjania thauti he mutumia we uraragia ta muthuri na muthuri uraragia ta mutumia muthuri ni Stacy muthuri ni Stacy Stacy kana gaturara gathema ni kona ga Stacy kau ni kona tare AI tondu ndarigwa ni maracenjania thauti niki
O mutumia araria na kita muthuri. Araigate. Metia maingirari. Waita rokiri amerete atere nimo konywa cai. Mutumia jarauga atiriri. Ai thu ndikona macai mau. Na mutumia jore mure yangu. Mwesi nyano gukoro me muka wa thirikari ni marari ho wega. Tondu riu harara reteri. Wa gibao. Marathora akane akiria muno giothe basi. Haho na nguo. Na kamwana kere arorio no konywa cai. Na kenjetera arie na base. Tati konywa cai mama takataka. Stacey ni ronda kami mothe. Mundu ri atigagia makore ajira. Makore ibire. Koyo yuga. Koiga Stacey. Abi kuondo kami mothe. Moda me amore. Bona tigagia makore. Ajira gwikiriro na bi. Kora abirire ru. Ndigwete. Haya nducionete. Ni ndigiona no riu ni ndi wekigwa ngoretwo ndi busy. Woi reke marume gibanda kiu gia kiria 7 star. Yo ne 7 star. Yo ya cai. Reke mameingirire. Ai gwaterere. Cai uyu uri. Mageria mageca marema. Marema. Njorua ciarema. Mageria. Mageria nginya kuruga metha iguru maremwo. Metha mawakiri mathitwo. Handu manorwo. Metha mageca magatigwo na mageca maria maingi biu. Marona hari riu makehuteria ri. I think a kiosk is sponsored by the GOK. No ni GOK ni ya GMO. Na kuhiririo rahuhiririo kure. Nindi iguru gwakwa ndirarigwo atiriri. Ari niki maroria mukawa ucio wa cai. Atoiga Barato ni mkiritwa dine pesa ndike muno kiria we. Roge yaku imenyerera ni hana nguo. Niyo ita watana githungu. Dara video matigecenjania thauti uria ciagiriire. Macenjanie uria thauti ciagiriire. Ta imagine maroria maikarite kamukawa ino na maketikana na ona ni mahure cai. Kana ita wanu ri. Marora nginya mutheni. Maroria ki? Cai mukawa ta imagine ndu mokita mukawa ku wa cai. Rakuria tere. Marora nginya mutheni. Imagine ni ndu wa ngiri 20 icio maraheo cia GMO. Muthiga. Marora nginya machine ya T-Master. Mwanake ucio ri, mwanake ucio arugite cai, akahota kuona kindu. Agacokaniriria. Akagura agakari kana ita wanu. Ni ndigwete ta. Ndigwete. Ni reke ngwire ndirarakara. Reke ngwire ndigakurakara. Reke ngwe karwimbo. Ati kunasema ngo kuna ma MC fulani wana watusi. Ati ma relics zao za upuzi. Na hali sisi hao wamejawa na virusi. Humangana kila mahali kama mambuzi. Na kama ni kutukana ndio ujulikane. Sikuchuki na kudharau.